nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ inyuothe mũratwandĩkĩra SMS rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndona please ndeithia na namba ya Catherine, no nyende kwendia bed sheets na bed cover. Nĩ Alice kuma Nairobi. Hi Nderitu, I'm from Embu. Uliza madam aseme namba yake, ngwĩcia nĩ tũgũkorwo tũkĩheana namba ĩyo. Ũcio ũngĩ akauga Kĩmũrĩ, okay, namba nĩ ũrĩtio mũno nĩ mũndũ wĩ kũrĩa gwĩtwo Vero Naikuru. Ũcio ũngĩ akauga hello Mike and Waihora, salimia hao wageni. Karoba ngwĩciria kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Niko na 5,000 naweza anza biashara, please advise factors to consider. Na nĩ nĩ ũkorwo gĩkogwo oro rĩu. Ũcio ũngĩ akauga nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ndĩraigĩte tũbeca na rĩu ndĩna ciringi 18,000 ingĩka atĩa kwanjĩrĩria biacara. Cia macio nĩmo maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩũrĩrĩria. Twĩna Kathĩ Mũringo njerũ na nĩ wakĩmuona kĩrĩ thĩinĩ wa wĩra wa mĩtumba, na ningĩ twĩna Karũmba Kenya. Rĩu Karũmba nĩ ũgũka kũrĩ ibuku rĩrĩ ritũ na tũkwenda wĩke maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ gũtwĩra tondũ nĩ tuoka we no ũke karuha ũtwĩre nĩ magoti marĩkũ tũkũrĩha mwaka ũyũ, nĩ magoti marĩkũ, kĩu nĩ gĩkorwo kĩũria kĩa mbere, nĩ magoti marĩkũ wambe ũtũcokerie kĩu. Rĩu no wambĩrĩrie kuga VAT ta twambe tũhita ndagĩka ithatũ ũguo twĩre ũtũtware mothe nĩ marĩkũ tũkũrĩha, harĩ mũndũ ũrĩ biacara, harĩ mũndũ mwandĩke, harĩ maũndũ macio mothe. Okay. Taxes. Yes. Hihi ndahota kũriganĩrwo nĩ mamwe tondũ nĩ maingĩ, no reke marĩa common, kũrĩ common. Na igoti nĩ kĩ? Igoti nĩ handũ ũrarengwo mbeca ũtakwenda kana ũkĩendaga, no nginya nĩ watho ũmĩrĩria. Ũndũ wa mbere, tondũ nĩ njũĩ he mabũrũri mũndũ arengwo mũcara, andũ matiĩtagio mbeca cia kĩndũ gĩtagwo NHIF. NHIF nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ wa nĩ tuonete andũ aingĩ magĩthĩna nĩ ũndũ wa maũndũ ma afya. Ndwari matiĩtagia mbeca nyingĩ, na no ũngĩona ndwari no magũteithie. Reke nyandĩke kwandĩka, he kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo NSSF. Hihi mũigana nĩ ciaku no nĩ irengagwo igatwarwo parastato ya thirikari. He pay as you earn. Hau nĩho ndacirĩ. Nĩho maneno either wĩ mwandĩke. Nĩho Thikũ ici ndona nginya tarĩ earn as you pay. Earn as you pay. Nĩ acenjire rĩtwa irarengerwo gĩtingĩ. Na by the way ici irarĩhwo mũthĩ 30%. Ici no nginya irĩhwo mũthĩ mweri 20. Mũthĩ nĩ mweri 20. Ici no irarengwo mbere ya pole. Ici nĩ twarĩhire mweri 9. Deadline ĩkorwo mweri 9. Ũmũthĩ tũrarĩha kĩndũ gĩtagwo, na ndacoka office no nginya thiĩ ndĩhe kĩndũ gĩtagwo VAT 20th. Value added tax. No, 16%. 16%. Ĩrĩa pay nayo nĩ pay pay as you earn. Ĩno ĩrengagwo mũcara-inĩ he mũndũ ũrĩa mwandĩke, na employer by watho akorwo nĩ ũrathũkũma makĩria ngiri 24 nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha pay as you earn. Irarĩ ngiri 25%. Igoti rĩrĩa igũrũ biũ irarĩ 25 na rĩu nĩ ĩrahaicire ĩrakinya 30. He mũndũ ũrĩa wĩna mũcara makĩria ya kĩrita ngiri 35 to 40. Kuma ngiri 35 gũthiĩ na igũrũ. Ũkarĩha 30% ya mũcara waku. Kristo tũiguĩre tha he. No ndire sure biũ, no ndirecia nĩ 30 to 35. Nĩ ngũrora tondũ ndwĩ watho wa kĩrĩa wa magoti ũcenjagio mwaka mwaka rĩrĩa budget yathomwo. So VAT nĩ kũrĩ mũndũ wothe. VAT o mũndũ wothe ũrendia kĩndũ tũgĩtaga vatable, kĩndũ kĩna VAT. Ta rĩu niĩ ndĩ consultant, twaruta wĩra nĩ twanjaga andũ 16% igũrũ ya bill ĩrĩa tũramahe. Icio no nginya tũtware. He kĩndũ kĩngĩ by the way tũrĩhaga gĩtagwo withholding tax. Nyendo ĩyo nĩ kĩrĩa withholding tax very funny tondũ mũndũ arĩhagio 5% ya bill ya kĩrĩa waruta wĩra ũrĩa ũrĩhagĩra withholding tax. No ĩteithagia KRA kũmenya
tondu ni tuona mundu ni ariha mbere ya undihe ikiuka nduge consultant guku Kimuri mbere ya undihe musara wakwa no nginya urute 5% cia withholding no iyo ni signal watumira KRA ati eterera he mbeca iroka cia withholding na cia VAT Lu niwe kane client ni client utinagia aka withhold aka kundiha kana kuriha kindu kiria kina kiria tariu reke tuge ndakwa ndaruta wira guku ndiho ngiri 10 tuko ka RMS RMS consultancy fee yako ni ngiri 10 no nginya mbere ya mandihe marute 5% ya kiria tukurikanire mbeca ici matume KRA icio ni ciera KRA he mbeca he mundu aruta wira na ni arihwo eterera kuriha VAT ino 16%. Arafu heyo ireingiriirwo traders. I think mundu raruta wira akona makiria milioni 5 per year sales turnover. Eta ici milioni 5 moraga per day. Acio no kinya marihe turnover tax mwaka uyu. Tondu andu aingi matirarihaga igoti tondu maita maingi moigaga mena hathara wira-ini. Tondu o kambuni no nginya irihe kindu gitagwo corporate tax ne yakoragwo 30% na ni ratwaritwo thi hingo ya corona irari 25%. Tacokera hau kambuni ri ni endia sales ikaruta mahuthiro ikona profit na mahuthiro mamwe ni magoti maya NHIF yona profit ya milioni 1 ngiri 300 ni 30% straight itagwo company kana corporate tax tugatwarira mundu witagwo KRA thirikari nigetha ihote kuriha jumbe ihote kuriha university ihote kuriha security ihote ngari cia nene besi cici magoti macio matiakĩingĩha mũno na ndari urarikia anga ni I think helio no matie marathira maya maraigĩrĩirwo ati ona mundu urendia tunyeni mundu wina gakioski ndio turnover tax nio turnover turnover no roka county no kinya tutware ni county ino adirikania tondu gukima kindu gitagwo atiriri business license ino ni tax uratwara either county government kana thirikari he county advertise kana ukiruta wira na ngari ina marangi tofauti iyo no nginya urihe ino no tax kindu giothe kiroima kuriwe uhana itha muruti wa wira kana mwana biacara ukariha tugitaga tax actually no tax yengi andu matoi kuri new driving license ngiri 3 tondu ndui kuri new driving license tikuga ati ni wa testo kana wahota gutwara ngari undu ungi ici no mbeca DL. That's a form of tax. Right tondu na business license ni tuli na kegucokia ha business o hanini to tukiriona biacara icio haha hena business license ri uririkane hena fire yes taciaita mais hena fire uririha ka agikoro biacara ri urahuthira premises iria wari ni tuge taru ndoire nyumba yakomborithagio ngimitua kirabu umenye ni ndina ciringi ngiri 160 njagĩrĩirwo kuriha cia kindu gitagwo change of user like ngwire kindu gitagwo rental tax o mundu wothe wi nyumba cia ngomboro no agirwo ni kuriha rental tax utangikorwo thondekete kambuni ukariha igoti ria ita kambuni irariha tariu nyumba iria ciaku hihi urona kana wi muthuri wi nyumba nyingi tu no agirwo ni kuriha ndonahitia no agirwo ni kuriha rental tax mangore o mweri ni mahoya mega no kwina andu manoka ukubakora metereirwo aria arafu asa muthe ndugwetererwo kwira security arafu ndurio ngi agikorwo ni ukomborithitio handu ha kuruta wira like ta guku no nginya murihe kiria tax ya guku ya lease na ya biacara ona nĩ adirikana tax ingĩ ciĩtagwo stamp duty urameigua kwa jeo nĩ njũru mũno stamp duty
riu he ingĩ exercise duty custom tax tutingĩcirĩkio mũthĩ ciothe nĩ nyingĩ mũno he andũ marutaga wĩra tax na nĩ wega hihi mũndũ agĩkorwo na ciũria cia tax acarie mũndũ expert wa tax hena business registration ũkĩregister wĩra no nginya ũrĩhe tax no nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ andũ matigakue ngoro koguo tondũ no nginya ũrĩe na no nginya ũrute wĩra na no nginya tũrĩhe magoti rĩu ũtaneheire iratathi rĩu rĩ harĩ biacara yothe ũrambĩrĩria rĩ nĩ ũbatiĩ gwetha a consultant akwĩre waingĩra biacara ihana atĩa ĩtwa maita maingĩ njenga mũndũ eciragia nĩ kũgĩra indo toguo tũiga atĩ twaria na kathĩ atũnengera nĩ twambĩrĩria biacara no hihi harĩ maũndũ marĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya he maũndũ na nĩ harĩ andũ maroria nĩkĩ mũndũ angĩka na ciringi 5,000 na 5,000 kana ũtũmĩre icio 15 kana 15 ka tũtũmĩre 15 15,000 nĩ ũndũ wa kũgũra mbĩrũ teno nĩguo twĩre no mbĩrũ ingĩgũra kana kwĩ maũndũ mangĩ ingĩ kana 15,000 he maũndũ maingĩ ũngĩka tondũ tarĩu na no ũruge irio mũciĩ ũcihũre mbica ũcitangathithie mũtambo-inĩ wĩre mũndũ ũgũre na wongere mbeca cia transport tarĩu nĩ tũrona andũ aingĩ mũno na kibikibi gũkũ magĩthiũrũrũkia irio mĩciĩ no ũgũre biacara ĩrĩa mũndũ arutaga nĩ biacara ĩrĩa mũndũ ena experience na amĩũĩ na kũringana na thĩna ũrĩa ũrona gĩcagi kĩanyu angĩkorwo gĩcagi kĩanyu gũtirĩ igwa na andũ nĩ mendaga kũrĩa igwa ũgũthiĩ thoko ya igwa ũrehe igwa koguo ũrasolve thĩna wa itũra rĩu na ndũgakobie tondũ ũmũthĩ nĩ tuona kathĩ nĩ aragacĩrĩire yani wĩra ũyũ wake nĩ mũgacĩru atĩ ndĩcirie idea ĩrĩa na tũrakĩona ũrĩa hana ngwendaga gũkwĩra andũ nĩ macenjirie mawĩra to nginya ũkorwo wĩna gĩko tondũ wĩ wa gĩkomba kana nĩ ũrarĩma andũ aya nĩo mena matatũ Nairobi nĩo mena mabiacara manene mũno ma DJ ma nyĩmbo kũrĩma ku export mĩmera koguo andũ matige gũcagũra wĩra atĩ no nginya wandĩkwo he mawĩra maingĩ mũndũ angĩruta na eteithie ona mĩako ma contractor arĩa nene nĩ atumia maroya nyũmba nene na magaka andũ very very smart to nginya mũndũ eige na gĩko wĩna 15,000 nĩ atĩ ũngĩka number 1 ũndũ ũmwe ndũngĩruta wĩra ũrĩa ũroya 15,000 tondũ no ũrĩbatara transport na tũiguire akorwo nĩ nguo ũrathiĩ ũkarathi no nginya ũrĩhe kanjũ koguo reke tuge mbeca iria ũngĩhũthĩra nĩ ta 10,000 nĩ maũndũ maigana ũngĩka no ũthiĩ angĩkorwo mũbiacara toyũ kathi nĩ mũrata waku na no mũhoe mbĩrũ tĩtĩkĩria nyende no mũnengere kĩbandĩ anengere mbĩrũ hwaĩ-inĩ tondũ twanona gũkiura mbura he andũ mendagia kĩ maburi matithiaga magatiga kĩbandĩ kana mobile ndĩgagĩkiurĩrwo mũndũ akaheo maburi merĩ na nĩ wonaga kwanjia kura gakinya 500 mbura nyihanyiha makendia 100 kana 200 ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ kwĩhokeka na ũthiĩ ũmenye ũhoro wa biacara ndanona andũ mũndũ akagũra matatũ ya 5,000 matatũ ya 5,000,000 handũ heke research njega agathiĩ stage akoria makanga marĩa makoragwo stage ni driver gani munoma akerwo ni kamai naenda ikirudi mieri 3 igithira gari yaku ina accident tondu hihi ndũngĩngora bara uhe 5,000,000 niki ndĩrenda ati research yakwa ni guthii kũria andu ati ni ndereva ũrĩkũ mwega matatũ na nikio wonaga andu aingĩ marutaga wĩra ukagwa tondu matirĩ na experience wĩra toyu no nginya unyitwo ni mundu akwĩre mĩtumba mwega ũkaga atĩa mĩtumba mũru nĩ ũrĩkũ ni customer ũrĩkũ conman arafu reke tutige gũkombana tondu andu aitũ nĩ matigire kwĩhokeka ni turona biacara nene ikigwa tondu magakombana andu makarega kuriha na andu angĩ makomberwo magacenjia supplier agacie hathie he mundu ũngĩ akamuharia akamuhukia agathie he mundu ũngĩ no nginya uhoro wa mbere tumenye cash is king tari tondu mundu no ahinge wira ainuke agutige wina ena thire waku wa 200,000 kana milioni eni no nginya turute wira uria urasolve problem ya community tari wira akwendia mai ni thina na no thie ukure mukokoteni kana wandike mundu uthie ukihuria ikatero reke twicirio uhoro wa wira muhuthu tondu andu aingi mecirage wira munene wa mbeca nyingi tari tucu itumaga igana mundu no agure tatwendi aje ukahora na wira ucio ngai no ari urathima ukure eni njui chicken people eat chicken andu mariaga nguku
Naona kukusia sofas, not to x-ray. Kienyeji. Turudirana. Turudirana to x-ray ne to kienyeji. To ekeria. Gatari gida kiero. X-ray andu no gweka goria. Ikarekererio nyama ikoma. Eke makuga ni kienyeji no ti kienyeji kiria tuwi. Tariu matumbĩ nĩ kĩndũ very good. Tarĩu mũndũ mbere yanjie wĩra no nginya arore market. Ti wanjie wĩra arafu wanjie gũcaria market. Akorwo nĩ matumbĩ ũrenda kũiga kana ngũkũ kana ng'ombe cia iria no nginya ambe wĩyũrie irio rĩtwara haku. Nyambe establish thoko mbere. Njoke njige. Ũcoke wĩige. Okay. Arafu harĩ 15,000 rĩ he kaũndũ ndĩrona ta watiga. Karĩkũ? Karũmba ngũmũrĩha nake harĩ 15,000. Tondũ rĩrĩ ti ũguo woiga atĩ thiĩ njenga harĩa Vintage njũrie atĩ makanga kana njũrie marigiti ĩnjũhũ ĩndũ kũbatara mũndũ ũgũgwĩkĩra ũtuĩria. Koguo harĩ ciringi 15,000 rĩ itanambĩrĩria biacara rĩ ngũruta mbia cigana nĩguo ngĩkĩhae karũmba ndarĩ. Andũ aitũ nĩ ega mũno. Andũ aitũ no makũhe advice tũhũ. Tarĩu nĩ twaheo advice twamenya ũrĩa wĩra ũyũ ũthiaga. Angĩkorwo wĩ sincere na nĩ ũrenda kũruta wĩra, andũ aingĩ matirĩ wĩiru. Andũ aingĩ no magũteithie. Of course angĩkorwo he biacara ũraruta, biacara nyũmũ nĩ ũkũbatara capital nene. Ti kuga atĩ nĩ mawĩra mothe ũngĩanjia na 15,000 tondũ tarĩu kamera ĩno ndũngĩona na 15,000 no nginya ũhũthĩre mbeca nyingĩ. Akorwo nĩ kũrĩma he arĩmi mahingũrĩre mĩgũnda yao andũ mathiaga makaheo advice. Rĩngĩ makarĩhio 500 kana 1,000. Ũgathoma ũkamenya. He online njĩraga andũ thimũ ĩyo handũ ha wone tũ video twa Nigeria atĩ ũtinde hau gĩthekatheka. Kaba uthome wĩra ũrĩa ũrenda kũruta. Ndwara 100,000. Wĩra 100,000. Tweherie harĩ 15,000. 100,000. Nĩateithĩkana. 100,000 ndũkĩna wĩra mũingĩ mũno, wĩra mũnene mũno ũngĩruta. Wĩra 100,000 nĩ torĩkũ? Tarĩu mũndũ no tarĩu kamera. No wone kamera njega mũno. Maybe ya 30,000. Ucoke ukombore rumu njega ya 15,000 no umedecorate ta ũrĩa gũkũ gũthakarĩte na 20,000. Arafu uingĩre Facebook ugure page kana we market kana boost na maybe ta 20,000 kana 25 tondũ marketing ni very important na mwanona tandũ arĩa manoka gũkũ makauga tũtangathithĩrie kĩndũ gĩakwa gĩgakũra. Arafu ona no ugure no tige mbeca ta rĩngĩ ta 10,000 cia transport andũ makũhũrĩra thimũ wa boost wĩra waku Facebook. Andũ nĩ makwanjia gwĩta magongona na ma occasion ukamahũra mbica cia ma occasion. Kana thimũ ĩtarĩ na kamera. Gũtirĩ thimũ ĩtarĩ na kamera no ĩmũhiki ndangĩhũra mbica. Ma selfie menkĩrwo kĩrĩa album. Ma selfie atĩa wamo? Ma selfie. Maselfie Mario marahũra nginya andũ moja nĩ marahũra selfie. Gũtirĩ mũndũ ũtendete mbica njega professional work. Ngũkũheaga example ya photography. Na andũ no marabatara tarĩu Jumatatu nĩ iyo ndarĩ mathiko. No nginya nĩ macarĩtie andũ a kũhũra video. Tarĩu hena kĩndũ kĩretwo live stream. Occasion yaku tondũ andũ matirahota gũka ũka live stream. Arafu wĩra ta ũyũ no ũhingũre mũkawa na wĩke research ya mũkawa mwega. Na no nginya andũ meke time. Tarĩu njĩraga andũ angĩkorwo ũrenda kwanjia wĩra wa 100,000 ndũgeke research ya thikũ 2 angĩkorwo nduonaga 100,000 na thikũ 2. Ona no ũtake mĩeri 2 kana mĩeri 3 nĩgetha ndũkagwe. Tondũ andũ aingĩ mana twara mbeca nyingĩ wĩra-inĩ ũkagwa. Atĩ tondũ nĩ maraiguire hena wĩra maronire wĩra wa mĩtumba kana marona wĩra wa mbica kana wa kũruga kana wa mũkawa. Andũ aitũ manacera mũno na nĩ monaga video. Mũrĩmo he no ũthiĩ wone idea njega ũmĩrehe gũkũ. Tondũ nona wĩna 100,000 no ũkombore mũgũnda, ũkombore plot, ũkombore mũgũnda eke 1 eke 2 wĩra mwene nĩ ũrĩmũre ya kahora no ũhote kwanjia wĩra wa kũrĩma matharũ makũraga na wiki na mweri kana mĩeri 2 ũkahota gwĩteithia. Njũrĩrie njenga. Ũria. O ndagĩka 1 milioni 1. Milioni 1. Wĩra nĩ ũrĩkũ tũngĩhingũra? Ona wĩna milioni 1 to nginya ambe ũhũthĩre ciothe. Ũndũ wa mbere ndĩrakwĩra amba ũige 100,000
10% nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa ũngĩkĩa magana 9 magana 9 tarĩu tawe tondũ nĩ junior gũtwara ngari rĩ no ũgũre na matatũ second hand ũtarĩ gwĩtigĩra wĩingĩre sako magũteithie na ũmenye wĩna ngiri magana 9 hiyo na no makũhe ngari ya ona 2.5 million ngari smart box smart ona kwa ni second hand ici ngũrĩ he kahora wĩtwarithagie na utirĩ mbeca tofauti cia matatũ kana cia mũgũnda no ũndũ ũmwe ũndũ wa kerĩ na wĩra ta ũyũ mũndũ no aingĩre ta wĩra itarakomba o ta ũrĩa ũkugaga rĩ he bata mũno andũ mathiĩ partnership wĩna ngiri 9 nĩ ũkũhota gũcaria mũndũ wĩna experience mũnyitanĩre mũrute wĩra ũcio na andũ aitũ ndamũthaitha reke tũnyitanĩre mawĩra twanona ũrĩa ũhĩndĩ ũranyitana mawĩra mao makagacĩra mũno no rĩu ithuĩ twatuire ndamenya ũndũ wa kũndeithia ngakira ona ngĩta mũndũ wakwa ndĩrenda njũke ndĩmũrĩe ĩta ũrĩa rĩu andũ angĩ maroka magakona andũ ngiri magana 9 nĩ atĩ ingĩka ngiri magana 9 hihi no ũkombore nduka nene ta rĩu he nduka taũni ciĩtagio Goodwill no ũthiĩ ũcarie mũndũ ena expertise agũthondekere website thaka ahũre mbica professional mbica njega cia indo ta iria ũrendia icio ti cia selfie nĩ kamera ĩna hinya ĩrĩa ĩhũraga ũkaigua kaka ĩ kamera smart no ũhingũre wĩra ũyũ na he ũndũ ũngĩ twadvisaga andũ angĩkorwo hihi we ndũrĩ mũndũ wa biacara coka thukuru ũthome tondũ he mũndũ ũrĩbatara mũruti wa wĩra na kwandĩkwo andũ aitũ ti ũru ndanaigua andũ aingĩ magĩcambia kana makĩmenereria kwandĩkwo tugaga it's only 4% ya andũ a biacara masucceedaga mũno magatonga mũno andũ aingĩ tũrenda handũ hatarĩ na stress handũ organized na wanona mũndũ anjĩtie biacara 10 ũkĩiguaga he mũndũ rĩhaga makĩria ngiri 500 no yuguo na ũcio ti wĩra waku wanjirie na mũtige gũsmile mũno ti wĩra waku wanjirie nĩ mũndũ wahingũrĩre njĩra akĩhingũra njĩra mũndũ ũngĩ eteithie koguo kwandĩkwo nĩ njĩra njega na ũndũ ũrĩa nguga mbere ya njikare thĩ nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũgeretie biacara ũgathĩna ũtũraga mahoya-inĩ hihi no ũkorwo kwandĩkwo nĩ option njega coka wĩra ũhote gũthomithia ciana ũhote gũtũra wega na kũrĩa na gũtirĩ ũndũ wa atĩ ũndũ mũru kana ũndũ wa gwĩcambithia atĩ nĩ wandĩkĩtwo nĩ mũndũ kathi nĩ arabatara aruti a wĩra nĩ mũrabatara aruti a wĩra ona gũkũ na kũrĩa kũngĩ andĩkwo coka wĩra ũrute wĩra ũtige kuga atĩ nĩ wa fail tondũ warĩ nĩ waumire wĩra na nĩ wacoka maica nĩ maku tũra ũrĩa ũkwenda ndenda gũikĩria ndenda tũikĩrie tũgĩcoka tũke tũkĩrĩkĩrĩirie kathi nĩ gũkorwo gĩtwĩra ũrĩa andũ arĩa marenda gũkorwo makĩmuona ũrĩa mangĩmuona na nĩ atĩa mũndũ angĩka ona ũhoro ũcio wĩgiĩ partnership nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ tũikĩrie tũcoka kahinda gatarĩ kũnene. Ndiye na kĩndũ. Asante. Yes. Asante. Atĩ wĩra no wa flow cinema. Tukĩrĩkia Karũmba kiugo gĩaku kĩa mwĩhoko na kĩa mũico kũrĩ eroreri. Kiugo kĩa mũico kĩrĩa ngwaria na eroreri nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩteithĩka either mahinda maya tũrĩ kana mahinda marĩa marĩũka nĩ mũndũ ũrĩa wĩna wĩra wake, mũndũ ũrĩa ũraruta kĩo, mũndũ ũrĩa ũrageria, mũndũ ũrĩa ũikara mũciĩ akiugaga serikali saidia nĩ gwathũkire nĩ kwĩna magoti manene andũ thukũ ici Nairobi nĩ matwĩkire ũru mũndũ ũcio egũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka no mũndũ ũrĩa wĩna wĩra wake Ngai nĩ ateithagia wĩra wa mũndũ na nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ ona wĩra wanjĩtio wĩ mũnini ũkagacĩra mũno makĩria ũrĩa mũndũ angĩciria koguo reke andũ aitũ tũrute wĩra tũrute na ũgĩ na nĩ tũrĩteithĩkaga. Asante. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Jambaĩra tũgĩkĩrĩkĩrĩria tũrĩ na ithagumia tũgũtiriha na hwaĩ-inĩ rĩinĩ na andũ maroria kũrĩa mangĩkuona ndiũkoragwo gũkũ ngoragwo kũrĩa Gĩkomba gwĩtagwo handũ hetagwo Mumbai stalls reke njokere ngoragwo Gĩkomba kũndũ gwĩtagwo Mumbai stalls next to the mosque hau nĩ akoragwo na worship na ikoragwo na mosque in between hetagwo Mumbai stalls na ngoragwo ground floor number 103 na 104 alafu page yakwa ya Facebook rĩu nĩyo harĩa twendagĩria mũno nĩyo ĩtagwo experience mĩtumba bills na ina namba yakwa 0720 016 150
0720 016 150. Asanti, Yeah. asanti. Karoba, nĩ njũĩ mũndũ ũngĩenda gũka gũtarĩrio magoti na ũrĩa angĩhingũra biacara yake wĩkũ? Mũndũ ũrĩa ũkĩnyenda nĩgetha nĩ ũndũ wa ũhoro wa wĩra, he kambuni ngoragwo nayo narutaga wĩra nayo ĩtagwo Pine Hill Consulting, Pine Hill PINEHILL consulting.co.ke. Ũngĩthiĩ pinehillconsulting.co.ke no hote gũtũnyita na namba cia thimũ na email nĩgetha tũhote kwaria wĩra, na no nyone Facebook Karumba Kinyua Facebook nĩgetha at least twanjie kwaria. Okay, asanti. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩ 3N, Njoroge, Njenga and Nderitu. Na ningĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa US nĩ ũndũ wa mũthuri wĩtagwo Joe Biden agĩkorwo akĩhĩta ũmũthĩ, na mũrata wakwa nĩ arakiugire ndegũka wĩtagwo Donald Trump, na nĩ tondũ wa advisory itũ tũramwĩra tũtigwĩtĩkĩra twathuri othe nĩ akũrũ. No nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ macio kũrĩa US, na ithagu ritũ pore nĩ twacũnga mũhera kwaga tugaga kĩmũrĩ kĩambagĩrĩria na kiugo kĩa Ngai gũkũ kathĩ tũrĩa andũ a kiugo. Johana wa gatatũ 1:11 roiga, mũrata wakwa ndũkae kũrũmĩrĩra maũndũ moru, rũmagĩrĩra marĩa mega. Mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, no ũrĩa wĩkaga ũru ndarĩ ona Ngai. Mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, no ũrĩa ũtekaga wega, no ũrĩa wĩkaga ũru ndarĩ ona Ngai, ndarĩ ona Ngai. Tũrĩkĩrie hau. Nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ othe mwaka ũmwe ikĩaranĩria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana. Ngauga harĩa hothe mũrĩ, maũndũ marĩa mothe mũgũkorwo mũgĩka mũthenya ũmũthĩ mũngĩrori magũkumia. Rũciũ Jehova Ngai amũrathime. Rũciũ nĩ tabarĩra ya ndagĩtarĩ kwa ngũciana tũgakorwo twĩna survival ũmwe wa COVID-19, na ningĩ ndagĩtarĩ Dr. Kinothia Njenga tũgakorwo tũkĩrora maũndũ macio, na ningĩ kwĩharĩria mwaka nĩ ũndũ wa test iria citũ cia kũinamania. Nĩma. Asanti sana. Tuthiĩ studio B kũrĩa Windrose arĩ ngatho nyingĩ mũno. Windrose, nĩ ndĩrona wĩharĩirie mũno gũkorwo ũgĩtwĩra matũra maitũ mahana atĩa.